Igongona rĩa kũrigita arĩa magũmĩirwo nĩ ngage gĩcigo-inĩ gĩa Khwisero kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa kũratuĩka kũrĩ na wĩingĩ wa ngage, ikundi itiganĩte nĩ itabanĩtie ũtungata wa kũruta mũingĩ wa matũũra maya na kũmabaka ndawa cia kũciĩnina. Khwisero is one of the most affected, and I think I want to appeal to stakeholders here that should come up with a multi-agency kind of a team to address this menace, because I'm told there are instances where some learners are sent away from schools. We also need direct resources to the buying chemicals that you have seen being used here, potassium permanganate, to basically go in the households and reduce the people who are infested through our public health division. Mũtongoria wa gĩkundi kĩa Hadi Kenya Stanley Kamau ugĩte nĩ ũndũ wa kĩeba kũrĩ arutwo arĩa mathiaga thukuru marĩ na ngage makaingatwo. Today we want to sound an alarm and to sound a warning to any teacher who may decide or think of sending away a student home because of Jiga infestation. What we are going to do, we are going to work very closely with the public health. Any child who comes to school infested with jiggers, they should contact the nearest public health officer or community health volunteer for that student or whoever it is to be treated at school. Arĩa mamũkĩrĩte ũtungata ũyũ maugĩte nĩ ikinya rĩega na rĩu nĩ mekũbota gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere matarĩ na wagagu. Kufika mwaka wa 2016 ndo ugonjwa ilinizidia. Hapo awali nilikuwa naweza toa hiyo kama ni jiggers natoa kama 3 na inaisha na navaa viatu, lakini sasa hivi nikitoa siwezi. Nikitoa nivae viatu na sikia uchungu. Alafu imekuwa extreme yenye hiyo fluid sasa ndio inabeba hizo mayai. Yenye nikitoa hiyo mayai hizo fluid zinipake tena zinakuwa hizo eggs. Ibida-inĩ rĩrĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio ũthingati ũtheru nĩguo kwĩthema na tharĩkĩra cia ngage. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.